Rĩrĩ nĩ itũra rĩa Nganga-ini gicigo-ini kia umbunge gia Kandara kaunti-ini ya Marauga, kuria Aikari maugite makirie kuritua karima ka nduma kumana na wagi wa thitima. Aikari itũra rĩrĩ maugite thitima kwao nĩ ng'ano cia marimu, kuona nĩ miaka 7 kuma rĩrĩa mambĩrĩirie kwĩrĩrwo. Twarĩirwo thitima nĩ MP niwe Alice wa Home twĩ harĩa natharĩ-inĩ wa Ngirima, na agĩtwĩra transformer no nginya yũke. Mĩaka ĩragĩthiĩ gũthira 7 atarĩ yoka. Nĩ ũtungata Marauga ũngĩmakinyĩra no mahote gũtwarithia mĩtũrĩre yao na mbere na nginyagia kũgacĩrithia ũrĩmi, igũrũ rĩa biacara nyingĩ iria metĩkĩtie no cigacĩrithie mĩtũrĩre yao. No mũthĩ ũyũ rĩ tũrigagwo nĩ kĩĩ gĩthiaga na mbere. Wa mbere nĩ tũkorwo tũbataire mũno thitima. Gwakwa nĩ kũrĩ ndobori no ndutage maĩ nayo. Ũndũ ũrĩa ũngĩ niĩ ndĩ bundi, nĩ njuga ingĩũka no ngũre kĩrĩa macini ya mbaũ, to niĩ ndĩ bundi wa mbaũ. No macio mothe ũrĩa twetereire rĩ tuonaga no maheni. Kũmakania mũno nĩ ciana ithoma na kagwatĩra ta mĩaka 7 mĩhĩtũku, ona ahĩtũkĩte atũraga twĩragĩra thitima, na arĩkia kũheo mĩtĩ ĩno ndacokaga. Tũngĩka atĩ ithuĩ ta hinyĩrĩrĩku a Nganga-ini tiga tũgĩkaire thirikari ĩtũhe thitima. Harĩa ikinyĩte mũico wa kĩranga, no mwena wa mũruka hatirĩ thitima. Rĩu nĩ morĩtie atongoria ao gwĩka mĩtũkĩ kũmahingĩria kĩĩranĩro kĩrĩa kĩarĩ gĩtugĩ gĩa kambĩini cia aingĩ ao magĩcaria iturwa. Ciĩranĩro ciake nĩcio itũmĩte andũ aya marakare, tondũ rĩu twerekeire ithurano ingĩ. Nĩguokire gũkĩrekio mĩtĩ mĩingĩ mũno na tũtioragio kĩũria. Ĩmwe kagwĩra nyũmba, ithuĩ twararire marigũ-inĩ nĩ athuri aitũ gũtemithia mĩtĩ matarĩ kuo, na rĩu mĩtĩ ĩyo yarekio tũtireheirwo thitima. Ũguo ithuĩ tũrenda thitima. Ũyũ nĩ mũtũrĩre ũrĩkũ na tũrĩ o Kenya? Twatwĩthamire Kenya. Ũguo rĩ twakaĩra Uhuru tondũ nĩaugire thitima nĩ cia tũhũ na tũticionaga, atũhe thitima tu. Tũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũrenda tiga thitima. Ngiribotera Inooro TV kuma Kandara kaunti ya Marauga, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia.